Ta wĩthime ũrĩa ũrĩ. Andũ aingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũtũraga nĩ makoragwo na meciria maingĩ, magathugunda, mageciria, magatua matua kũrĩ maũndũ marĩa me hakiri-inĩ na makoya ikinya. Kwaria ma, mageciria makĩria ya ũrĩa kũrĩ. Na no mecirie nginya mũndũ akue. Ũgakĩona ũrĩa ũkwagĩrĩirwo nĩ kuuga kana ũrĩa ũngĩkire, ũgacokera meciria-inĩ ũrĩa ũngĩkire kana ũrĩa ũngiugire kwĩ maũndũ macio magũkorereire. Ũkoya maũndũ marĩa ũtaneka, ũrĩa ũngiuma wega gwĩka, ũkamarora na njĩra nene. Ũkagĩa na kĩeha na ũgaturwo nĩ ngoro thĩinĩ wa marĩa ũhĩtũkĩire. Ũgekora ũkĩũria ciũria ta narĩ korwo ĩ hihi ĩigĩkire ũndũ. Ũrĩa kũhana nĩ atĩ o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na meciria maya noguo ũrakua ngoro. Tamba wĩthime. Kwĩrora kũigana ũna nĩ kwega. Nĩ kwagĩrĩire kwamba gwĩthima nĩkĩ ũrenda na nĩkĩ ũracaria na nĩ atĩa wĩkĩte. Twambe tũrore ũnyihu wa mehia maitũ. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya tũkai tũrĩa twĩ thĩinĩ ngoro-inĩ citũ na tũmenyerere mehia marĩa tũngĩtwarĩrĩra. Kiugo kĩa Ngai kĩna hinya wa gũtũcenjia na gũtũgarũra. Maheni nĩ moragwo nĩ hinya ũthiũ-inĩ wa ũma. Mũtume Paũlũ nĩ onanirie bata wa kwamba gwĩthuthuria mbere ya kũrĩa mwĩrĩ wa Jesũ. Akorinitho wa mbere 11:28. Koguo no mũhaka mũndũ akamba gwĩtuĩria mbere ya kũrĩa mũgate na kũnyuĩra gĩkombe. Na no onanirie bata wa kwamba gwĩthima na kuona kana kũna arũmĩrĩri a kanitha ĩyo yarĩ Korinitho kana nĩ marĩ na wĩtĩkio. Akorinitho wa kerĩ 13:5. Mwĩrorerei na mwĩgerie muone kana nĩ mũrũmĩtie wĩtĩkio wanyu. Kaĩ mũtoĩ atĩ Kristo Jesũ arĩ thĩinĩ wanyu? Angĩkorwo ti guo mũkĩrĩ ahote. Mũnabii thĩinĩ wa ibuku oigĩte Macakaya 3:40. Nĩ twĩthuthuriei na tũtuĩrie mĩtugo itũ tũcokerere Mwathani. Kwamba gwĩthima nĩ kwega, makĩria rĩrĩa tũrenda kuona mehia maitũ marĩa marĩ ngoro-inĩ citũ. Rĩrĩa tũrona ũma atĩ nĩ tũgwĩte, gwĩthuthuria gũkũ nĩ gũgũtũririkania bata wa mũhonokia, gũtũhonokia na gũtũtwara ũhunjio-inĩ wa ũtugi. Tũngĩrigwo no tũrikĩre mũno na tũte mwĩhoko. Rĩmwe no tũthiĩ twĩhinyĩrĩirie. Rĩrĩa gwĩtuĩra gwaku kwarĩkĩrĩria na we mwene handũ ha kuorota mbere yaku kwĩna thĩna. Ũngĩtuĩra matua moru ndũngĩona mbere, tondũ ũngĩambĩrĩria kwĩyorota na ũrĩa ũngĩekire, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no wĩke. Ũgakĩiga matua-inĩ maku ma kuona ũrĩa ũhĩtĩtie, ũgaconoka nĩ mehia marĩa angĩ magwĩkire na kwĩrira nĩ ũrĩa ũngĩendire kũhane. Ũngĩthiĩ na mbere na gwĩciria mũno na gwĩtuĩra, nĩ hinya ũrahe na kuongerera thĩna wa roho wa ndwari ya kwĩmena. Tiga gũtuĩka mũndũ wa gwĩtuĩragia na kũroraga ũrĩa ũreka hĩndĩ ciothe na gwĩtĩkĩria ngoma akuonie ũrĩa ũhĩtĩtie, tondũ arakũgucia na thutha na nĩ wĩrĩtwo wega atĩ we wĩ mũhotani. Ona gũtuĩka no wega kwĩroraga mbere ya kuoya ikinya o rĩothe, na nĩ wega tondũ rĩmwe hakiri ciaku no ikũhenie na ũtue matua matarĩ mega. Rĩrĩa wetĩkĩra ũhoro wa kũgucio nĩ hakiri ciaku na thutha ũkambĩrĩria kwĩyona we mwene, no ũyũ nĩ mwĩyendo na nĩ mũgarũ na ũrĩa Jesũ atwĩtĩte twĩke. Rĩrĩa atwĩrire tũigage angĩ mbere itũ ta akristiano na tuohanagĩre. Twerekerie hinya witũ kũrĩ kũriganĩrwo. Tũhũthagĩre hinya witũ harĩ kwendana na gũteithia andũ arĩa angĩ o ta ũrĩa Jesũ atwĩkire. Afilipo 2:3-8. Ningĩ mũtigekage ũndũ nĩ tondũ wa kwĩyenda kana nĩ tondũ wa mwĩtĩo wa tũhũ, no mwĩhinyagĩrĩriei o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na hingo ciothe mũndũ atuage atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mwega kũmũkĩra. Mũndũ nĩ atige o kũrũmbũyanagia na maũndũ make moiki, no nĩ arũmbũyanagie o na ma andũ arĩa angĩ. Mwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na muoroto o ta ũrĩa Kristo Jesũ arĩ naguo. We-rĩ, atũire ahanaine na Ngai, no ndarĩ hingo arĩ eciria atĩ no ahũthĩre hinya nĩguo aiganane na Ngai. Handũ ha gwĩka ũguo, we nĩ gwĩcuma ecumire ũnene wake wothe, agĩĩtua ta ndungata,
agĩtuĩka mũndũ na agĩũka ahana mũndũ. We-rĩ arĩ mwĩnyihia, nake agĩgĩthiĩ na njĩra ya wathĩki yothe, o kinya akĩũragwo, o kũũragwo kwa mũtharaba. Maandĩko ti kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ kwĩnyitĩra mũthenya oro ũmwe tu mũtũrĩre-inĩ. Maandĩko magĩrĩirwo nĩ gũtũtongoragia mũtũrĩre-inĩ witũ o mũthenya. Wĩtuĩrie we mwene ũmenye hinya waku na nĩkũ ũhotagĩrwo, na ndũgetĩkĩre roho wa gũkuonia ũrĩa ũtangĩtobora. Hena ũũgĩ mũnene kũmenya maũndũ marĩa wĩkaga magagũcokia na thutha, na ũmamenyerere na ũregane namo. Tua meciria maku mĩgwate. Rĩrĩa wona ũgĩciria ũndũ na njĩra nene, menyera kwĩrathĩra maũndũ marĩa marĩ maandĩko-inĩ, ciugo cia Ngai ngoro-inĩ yaku, tondũ kiugo kĩna hinya wa gũcenjia na gũtũgarũra. Johana 17:17. Matherie nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa wa ma, tondũ ũhoro waku nĩ wa ma. Maheni mathiragwo nĩ hinya ũthiũ-inĩ wa ũma. Nĩ ũrabatara nĩ kũmenya kiugo kĩa Ngai na ngoro, nĩguo gĩkoragwo gĩtayarĩ gũkũrũĩrĩra na kĩrũe na maheni marĩa tũraigua matũthiũrũrũkĩirie, na makĩria marĩa me ngoro-inĩ citũ. Tuĩragia, thuthuria, caria na ũmenye ũma wa ũndũ ũtanoya ikinya, tondũ meciria maku no makũhenie. Maandĩko ti kĩndũ gĩa kũhũthĩrwo rita oro rĩmwe mũtũrĩre-inĩ, no nĩ ũndũ wa kũhũthĩkaga mahinda mothe thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Ũngĩrĩkia kũmenya atĩ roho wa gwĩciria maũndũ mũno ũkoragwo thĩinĩ waku, geria kũmenya hinya ũrĩa ũkoragwo naguo, na kũrĩa ũkoragwo na ũnyihu wa kwaga hinya. Tiga gũtuĩka mũndũ wa gũtuagĩra maũndũ, na ũmenyerere haha mũno, na ũhororage. Kwĩna ũũgĩ mũingĩ kũrĩ kũmenya kũrĩa ũngĩterethera, na ũregane na matua macio. Hũthagĩra maandĩko hĩndĩ ciothe, gũcaria anja ya maũndũ hĩndĩ ciothe mũtũrĩre-inĩ waku. Wĩhunjĩrie we mwene, ũkĩririkanagia kĩrĩa wĩnakĩo he Jesũ. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũririkanaga ũrĩa Jesũ atwĩkĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake gũkũ thĩ, akĩĩrutĩra gũkua na akĩriũka. Twĩnyitĩrĩire ũma atĩ Ngai ũrĩa ũtaiguĩrĩra mũriũ tha na akĩmũneana kũũragwo nĩ ũndũ witũ, hatarĩ nganja nĩ egũtũhe kĩndũ o gĩothe kĩrĩa tũrabatara. Aroma 8:32. Ngai ũcio ũtaigana gũcaĩra mũriũ wake, tiga o kũmũruta aamũrutire nĩ ũndũ witũ ithuothe, no akĩage gũtũhe indo iria ingĩ ciothe. Rĩrĩa wekora ũkĩingĩhĩrwo nĩ meciria, no ũkona kũrĩa makwerekeirie, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmakũũma na ũrũgame na ũma o ũrĩa Jesũ atwĩkĩire, ũrĩa areka na ũrĩa egwĩka. Ũtugi wa Ngai kũrĩ ithuĩ, ona rĩrĩa meciria maitũ maratũcuka, na tũgekora tũkĩũria ciũria ta ingĩkire kana korwo. Ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ Ngai nĩ atũĩ, nĩoĩ meciria maitũ na ũrĩa tũrenda gwĩka ngoro-inĩ citũ. Zaburi 139:23. Ngai, thuthuria ũmenye ngoro yakwa, ngeria ũmenye meciria makwa. Ona ũtarĩ ũraria nĩoĩ, oĩ makĩria ma ũrĩa tũĩ, kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ na meciria-inĩ maitũ. Kũrĩ ũrĩa twĩũĩ, nĩoĩ ũma wĩ mwena ũrĩkũ wa ũrĩa ithuĩ tũhana ngoro-inĩ citũ, na nĩ ũndũ wa ũtugi, Ngai atũroraga akona Jesũ mũhonokia witũ. Nĩ aiguaga meciria maitũ na agetĩkĩra meciria mega ma Jesũ handũ haitũ. Johana 2:1. Kristo mũtũteithia. Ũhoro ũyũ nĩ inyuĩ twana twakwa ndĩrandĩkĩra, nĩgetha mũtikehagie, no rĩrĩ, mũndũ angĩĩhia, twĩna ũrĩa ũtũthaithanagĩrĩra harĩ Ngai Ithe, na nĩwe Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Ngai atũrora onaga mũhonokia witũ, nĩ aiguaga meciria maitũ na agetĩkĩria meciria mega ma Jesũ matũrũgamĩrĩre. Tũngĩriganĩrwo nĩ ũhoro wa ũtugi ũrĩa Ngai atũheaga, Ngai athiaga o na mbere gũtuongerera ũtugi wake, na ũma nĩ atĩ ũtugi wake ndũrabatario nĩ meciria maitũ kũrĩ Ngai, no nĩ meciria make igũrũ ritũ. Isaia 43:1. Atĩrĩrĩ, Mwathani ũrĩa wakũũmbire we Isiraeli aroiga atĩrĩrĩ, ndũgetigĩre, nĩngũkũhonokia, nĩngwĩtĩte na rĩĩtwa rĩaku, we wĩ wakwa. Nĩ wega gwĩthimaga kũmenya meciria maku na maũndũ marĩa wĩkaga, no tũkĩragia mĩhaka rĩrĩa hatarĩ ũndũ rĩngĩ tũreciria.
Ũngĩciria mũno, wĩmenyerere. Menya wĩ mũndũ ũhana atĩa. Amba wĩcirie mbere ya kuoya ikinya. Na mũno mũno, ũmenye ũma. Jesũ akuire nĩ ũndũ wa ciũria iria ũreyũria atĩ korwo ĩ hihi. Na ndegũkũreka ũgwe nĩ meciria wĩnyitĩrĩire ciĩranĩro ciake. Mũthikĩrĩria, rathimwo mũno ũgĩthikĩrĩria. Thayũ, thayũ, thayũ.